Akiaria mwena wa Nanyuki thutha wa kuhingura kigomano gĩa thikũ 2 kĩa Atumia, Mbeneka nĩ augite ona gũtuĩka atumia arĩa mateithagĩrĩria atumia kũgĩa ciana nĩ maheagwo mbũri, ũndũ ũyũ ndũgũcenjia tondũ thirikari ya kaunti-ini ĩrĩ marĩhaga hĩndĩ ĩrĩa mateithĩrĩria atumia aya. At our traditional birth attendants as partners, tunawaona kama partners wetu na tunawahusisha katika ile program. Jane Mary Was, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Samburu Women Trust, nĩ augite atĩ atumia aingĩ kuma mwena ũcio matirĩ na ũmenyo wĩgiĩ mĩtaratara ya kĩrĩu ĩgiĩ ũreri na ũheani wa ciana. Women out there, not just pastoralists, but many women who do not even understand how that goal is going to help them. How are they going to help them to achieve that goal, despite the fact they are the key actors and they contribute effectively towards achieving that equity and equality towards women. Kigomano gĩkĩ kĩrehete hamwe atumia kuma ituri itiganĩte cia kaunti iria ikoretwo itigĩtwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.